Aikari a itura ria Kibichoi matigitwo na kimako thutha wa muhuri biacara kuma itura riri gukorwo oragitwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Mũriũ wa John Kibira aratariria uria family menyithĩtio igũrũ ria ngero ĩno. We have found that the body, the crime scene, there are two crime scenes. There was where the shoes were found and the cape, and there was where the body was found, 30 kilometers from the other crime scene. Agikira mukonde ngero eno komanda wa borithi Githunguri mũkĩra-inĩ augite borithi ni marathuthuria giko giki na mwĩrĩ wa muhuri biacara uyu ukoywo na gutwarwo nyumba-inĩ ya kuiga mĩĩrĩ ya kigumo. Hau pici-inĩ ya muthithi niho tukorire hena kiratu na hena ngofia. Kiratu kiu ni giake, ko kiratu kimwe kiuma hau na kiria kingi kiuma maguru-inĩ na haria akorirwo. Twacoka twakora ngofia o hau hakuhi na kiratu, tutiwe ni yake kana ni yao, tondu ona haria kienda no haima na ngofia iki. Family na aikari marendekithia uthuthuria baranginyo gwikwo niguo kuhukia wikinaĩ guku na tabania njoragano ino maikio ngono. Twarora horo ucio twakiuga aria marathuthuria horo ucio, the DCI officers nimegutwiria na teithĩrĩirio ni aikari itura riri na aria hihi makoretwo me hakuhi nake no hihi horo no umenyeke gitumi gia gikuũ giki kana uragani uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kibichoi Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.